Oh no magiri. Inda. Dehera deto. Oh no magiri. Deto. Yes, vibrant. Yes. Wiguaga ate riu ugithi uguo. Tiguaga uria andu marauga. Ungikigua ati ungi. Hena andu maraugaga ati riri ati uhukaga nginya condom. Riu ngororaga haha nyone kana hena condom. Ni ukumera. Kandi urona. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Celeb Corner na Movies TV nie njetago Timo Castro na muthenya wa muthe twina mugeni wa mwanya muno twethete mugeni ukoretwo age trend kuria mwena wa TikTok na tu maundu twake funny maramwita madam wa toko no nyende twaranirie nake muthenya wa muthe negetha twire umite kuna etago atia tugithi na mbere. Karibu sana guko gwitu. Welcome sir. No nyende were mwiroreri wetago atia umite kuna wikaga atia. Njĩtagwo Waithĩra Njoroge gwitũ nĩ kũrĩa mami ahikire. Njĩkaga atĩa? Ndirĩ ndamenya. Ndutaĩra gwetha wĩra. Kũu mami wanyu ahikire nĩkũ? Nĩ kũrĩa baba mwakĩire. Haya, umete county ĩrĩkũ kana waciarĩirwo kũ? Kũrĩa Kĩmendera Likamba gwa Kĩhagi. Wĩna kĩũria kĩngĩ? Ndĩna kĩo. Ndanyitithania ciothe ndũkanjũrie nyingĩ. Wauga kũrĩa kwanyu nĩ kũrĩa mami wanyu ahikire? Kũrĩa mami ahikire rĩ. Kũrĩa baba akĩte rĩ. Gũkũ ti kũu gwitũ. Mami angĩhikũka ahike kũngĩ kũu gũtigĩtuĩka gwitũ. Mũndũ akweta nyina. Mami wanyu angĩhikũka ahike kũngĩ. Rĩu kũu kũngĩ nĩguo gwitũ. Ugitiga mzae uguo. Respect mami athia hikire gitongo ti ndio gita baba no ti dai. Ugera nguri. Abakoma na nguri. Hena video turonire kana hena video ira trend muno kuria mwena wa TikTok. Ndiraigua na andu. Aya nduri uramenya nduri urona? Ni ndirona no ndiretekia. Nduretekia ni ira trend. Todo video yo wekire ri no wagwikire video yo kwanza. Ni mundu. Etago ate. Most of the people leo na dimenyaga mundu okaga akagora ndi ma vibe auga ndikane na ni ndikinyua ina kindu nyua ni sai coro iria kana mai no anyita akoya. So the first video was done by Aris Muturi after kuyeka kwa nini nyamu ici ciake toko yake ri niho gwiciria andu mamirogotire ndi umwe wa rogoti ona we ukirogotera ho and now yakio gwa kururia ri ikiruria turatwarana after kuroria roria ri kahiu ri agagakikira anya ni gwakwa ri gagiuka na kwakĩnjĩke yani ni karugano ta kau gatari na anja na gatina ni kari tũngĩhota ũkaheana video ndĩra nire ukiuga you are the king of I'm the king of nonsense salasa ya wagwan the prophetic money maker operation Cardinal Pop Deacon Harvester mobile bank Caterpillar action packs wa Siniga NYS Kado Red Barret, Talk Back 2, Negotiator Vietnam ya Force 1, Zomzom TikTok Tycoon, Zigizigizaga, Burudoza. Ogo ne kuga ati ni tarake nyita maundu macio ora. Mundu anyita na moko nyitete ici. Oko gwenda kunyita, ukenyitete kindu. Ona niĩ ndiũĩ. Nĩ marĩtwa moka ndĩto, yagwo ta kũũrĩrio. Ira ndĩratigĩte ndĩ Burudoza kĩgwa ndongererwo Zigizigizaga. Marĩtwa macio yagwo nĩ andũ. Nĩ roho. Na nĩ roho nĩ eri. He mtakatifu na mtaka kitu. Rĩu ndiũĩ nĩ ũrĩkũ ũrutaga wĩra ũtukũ. Aya, reke twabe tutigane na video yo tumionaga kũrĩa ĩgĩ trend na video ingĩ nyingĩ mũno wĩkĩte. Wanjĩra umĩte Kiambu. Rĩu wekorire waumire Kiambu atia ukikora Nairobi na ugikora rĩu nginya ũgĩ trend barabara-inĩ. Ndwanjĩrĩria karaihu. Atĩ wanjũria atĩa? Hau ũrĩa ndarĩkia icukuru 80 ici ingĩ baba akĩnjĩra ngehang'ire twatwĩ hamwe ngĩũka kwa mwarĩ wa maitũ kĩrĩa gĩkũrũ Kĩirũ ndoka kwa mwarĩ wa maitũ kĩrĩa gĩkũrũ Kĩirũ rĩ ngĩtuĩka maidi gwake akĩo nĩ akũrĩhaga orera nyandĩkie kũhĩka ruo na mũndũ ũyũ weta ndatuĩka maidi rĩ mwanake na mĩeri ĩyo ringa tĩri tũgĩthika turatwarana my sister akĩrwara deep lesson nĩ korwo ĩ lesson ndikũru arwara ĩyo lesson ndikĩru rĩ
akiarerio ni muratawe akirwo riu hahora gaita na ndumori etho ndurikaga nigetho tige gwiciria mwana uriku akianjia kwendia keki agira Kariobangi toikara mathare murango agira keki murango Kariobangi site right somewhere like that akarehe riu ni utuko ndokira kindu thaa 10 ndamenya ni akinya stage ndarikani na miaka 12 13 kathie kungumire tumieka muka kona-ini gakinya ndakora my sister akinya ngahuria ireti ta icio na andu amurango no mandutire uira ikono mandirikane nie ndahetwo favor ni Jehova to ndathianga gutha ndirisa mwene no reka iretu ga keki mwene akahingura akanjiti keki iria arenda ngatiga ndandikangania oya 10 ngahinga murango we akoma komenie njururie by the time dinasara themwe rakinya twako nyumba twendetie tuyamwe ogwo nie twamba twatindikana mwari wa maitu twatindikana mwari wa maitu aguthwo ringi na tihoha aguthwo ringi ri murume amwe ndo kuruta we agitigira my brother nie ngiona nditindikana my brother onde gwitikiria nyumire barabe ni agaigua thithi ni my brother haya ngiuma hau ngithi kwi my sister ongi muku turi aingi turi aingi twikarugano ngithi kwi my sister ongi twanjia kuhuka iciri twahuka iya rigi kugwe woria nie kiwararo ndakwarirwo kwa tari mai aiye wabiana wafiantai ndamera ndeka na bogoshin bige yake mama kiworia ndathogota iciri ndendia iya ringi cianema ndera my sister ni roro ne rwane ngianjikururia maofisi iya ringi makomba ciathira maofisi makomba iya ringi cia kuithira wathi ofisi omothiri ndatigane customer rari hore rucio gakora mundu ungi ugwetia u na acio ndakora kanjira ngombithio ukarihanĩrio nĩyo ngane niĩ iyaringi ciakwa cieka atia ciathira hĩndĩ ĩyo tondũ cirathira rĩ ndĩ mũgũthe kĩhĩ haha aya okay kĩhĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrageri gũtindĩkana nakĩo rugũra gĩgwĩka atia caitani rĩ amenya gwakwa ahetwo marũa rũ ndiũĩ kĩhĩ kĩarũnji kũrwara kĩarwara asima ithe akĩonaga akora we ni kurwara ithe ndimenyaga ndũngĩhota ku understand nĩkĩ arũme mwĩnũgũ sometimes no nĩ mũkomũrega sometimes mũkola two faces tondũ rĩrĩ ithe tũtige na ndeto cia nũgũ ta ya mũndũ rĩu rĩ kĩhĩ gĩakwa njikũrwara kĩhĩ gĩakwa nĩ asima kĩahũthĩraga inhera 3 kĩroko thaa 7 na hwaini ona hĩndĩ kĩanakuĩra moko gĩgacoka muoyo I do remember ndathia St Mary ngata hĩndĩ ĩyo yarĩ nĩyo ndahota ndiũĩ kana ndiũĩ gĩtũmi no nĩkuo ndathia nĩkuo ndonetio nĩ my sister to nĩkuo ndagĩũkĩte karĩ Nairobi ngĩthiĩ ngata gakĩgagamĩra moko ngĩthiĩ BS ndĩra ngari ya gũthikũ ngata ndereba kĩrora gĩkĩ kĩoma ndereba ndori kinya maguta mothe reke ngũe kũrĩa andũ Ngai atũhũthĩraga tondũ ona ndiririkanaga no nĩ ndirikanaga rorire kĩhĩ akĩona ndarigo nani ahũrire mwaki ngari kinya St Mary akihuria kĩhĩ agĩkĩingĩrire andũ manegenire ngari ararĩri mũndũ conductor gũthire ngari ararĩrio ithiĩte o St Mary akĩhuria kĩhĩ moko akĩingĩra ihenya gĩndigo nyumirio nani duka nĩ iro ndekana ka mĩaka 10 gĩkĩ nĩ kĩhĩ nĩkĩritũ kwĩhinyĩkĩre niĩ na marĩa kĩranyoni nĩ maingĩ gũkĩra niĩ na most of the people ndia wina gĩthĩna gũkinya ngoma ndakwendaga ndũkanatuire mũndũ akweherera nginya Ngai mwenyewe ndakona bata nayo ndamenya nĩkĩ tondũ ndiuma niĩ ndahunyũkwo nĩ thĩna nginya andũ aitũ matirenda kũndeithia nginya ngĩkinya handũ ngĩta Jehova ngĩmwĩra cakagwa niko nini niĩ haha okorwo ndũkũndeithia njũraga tondũ ti andũ aitũ ng'ũ ti arata ng'ũ ti thũ ng'ũ ona nginya thũrũkĩhe menyage ndĩna mwena ndũgamĩire ndirĩ kĩndũ mũndũ arĩ hakuhĩ nani no Ngai nĩokire at least kĩhĩ kĩanji kũheal slow kĩhĩ kĩa hiru rĩ na ti kũhona nĩ kwanjia kũovercome ũgakoraga nĩ ikara ta mweri atathiĩte thibitarĩ that was a miracle for me tondũ wiki ndarĩ thibitarĩ na ngome nĩ tũratwarana so yeah rĩu rĩ tũgũkinyanĩtia haha kĩhĩ nĩ gĩoka nĩ gĩatindĩka nĩ kĩahona nĩ kĩahonire kĩhĩ nĩ gĩokire wega maica namo rĩ no ngwanjĩti kũmabanga no kĩrĩa nguonaga kĩnini rĩ nguona ngĩtwara kũ thibitarĩ nĩ ndabangĩte maica nĩ twahotete gũ stable ithuĩ erĩ na kĩhĩ gĩakwa no kĩndũ kĩrĩa kĩrokire kũhũra karakakara nĩ corona ĩraninire pio gĩtigwo hana wanja kĩo
Na tige kiraina. Orio kenda gutua. Matua ni maku. Nikio na Biblia iragwo ithomere otue matua wi wika. Riu wewe nda gutua ni wanja kiu ri. Ni kundi? Tiri ndauga we. No ndatigirwo. Ndiri onaki. Riu ni kwanjia kwendia ga TV. Waka kwendi TV rucio kendi kau. Yani that was the life. No ngai ni agicokire. How ni a friend of mine wa Joe ngihuka matonyende TCD. Ni ndutite tumawira. Tona hedio ndatiga kwendi ari ndajiri kwendi comedy itari ciakwa asa ndathi ndagura comedy ndajia kwendia ndatungana na comedian angi a comedian ya maji kunyita guko aria makiri mbere yakwa ndani ugui no rukorona ni oka ni anina show ciothe gutire show gutire wira gutire ki yani tuikarange muratari wakwa kinjira oka ngakuonie kwendia bara rucio no wanye wokire gwika atia wanyonanirie na jamu na ndoke Abu Road ni andu arathimire mitelu ni manyamukirire to tigane okunyamukira ndingehota gwiko ni ungithi hand of men you can do nothing no ni undu wa wendo wao ri na uko ni marakwamukira ni ukaga mundu okahingura gicicio angeithie ona mundu aji mongehera hatu ngika ate ngimane haku no guko ngikuo ko niguo gubangite ni jagi ura gwenda ti kwenda ti kurogora ti kurumana no anyita haya so hau ni ndamukireirwo ni hotete gukorwo kaigwa ati ni gwatire ndi na ndiro ni ndiratire ndi no I don't know ye dio no ni maranjira ngakimera no sawa njikaraga kuu ni rangi guku hakagonderwo njuke ungikirwo wi thimu ire thimu-ini citu wina mbia ngamera njikaraga kuu ni rangi guku hakagwo nderwo njuke riu raici ndemidi ona rugano rwahutha ni rwahutha nguri atiriri ni uri weka comedy apart from kwendia CD icio. I did one comedy ni igiriwe but the motive ndwari gweka comedy wari nyone kwendia CD ya kwendia so tikiendo ndaikarire thi gibanga tikiendo no ni I love to do movies comedies gorwo ge boost other people to ndire ka comedy ndungika man solo papango yangu ya mbro ya kizeia no nginya ukorwo no ahota gukiria talent ingeigiri to besides me kwena andu angi muno marakwira handu ena talent kindu kiega ni kindu gituma mundu asangarare wakora mundu mamurakaru ni akena na nathakia mujezi akagothara njohi kanua sawa uguo kora kindu kira ni kindu gia ona koima na depression ri nyamba kumiriga no ndaika ithano no nyende gukogitha no hindi icio ndathakiria bangite ndayabatana CD cia kwendia natural koguo nikio giatumaga wike ni ndathakaga nyone gia kwendia murogura muraikara we bora ni njohete kindu na ni giakwa. Apart from comedy yo tuona video ini ya bereri video yo ira trend ri ena video ingi cigana ona wikite ni ndirekeka na video icio ni different na video ya bere ena ingi uraina na uraigwika ukiina wega pio hatha utire kuria njiaritwo ri gutiri utari na ria twareragwo ri baba ri ni okaga na rwimbo rwandikite agakwira wale hota kuruina ni ndirakuguthe tano. So my dad ni by the way na comedy gwitu tuikaraga oguo to free people agwitu ndo eta mundu nyenje hurwo nyenje no ye mami hau mugwa yo nogo that's how to akuririo oguo ona baba ni akai ni ndiare okuo ni yani gwitu gwe free gwitu tutiri andu aria ti kuhonoka kahonoko rugaga ngima na mutharaba wa guthagwo ru haro ni gwitua serious. Okay. My father rere iro Nairobi akoni ya ofa kamni hotete kuo no ni agiriri ciana ciake cikare cinyita moikarire mwe free orona riu ni atwiragwo na tungeinuka ni atwite karaithi magatuhe turu kinago hinani he guthura hani no mwarikia akauga ni oguo maundu ma serious twarikia twanji gutheka mutira muikarete serious kare mozari turi so that's my dad di horo a serious de ona andu aria mahikite gwitu bakora thina muingi muno na aria mahikanitie kuo tondu boka we serious wakora guruki atheri wakora guruki ugika atia si ni cheese ama wende ukiona kaba uchizi ukaingira mix yereku but I thank God tondu matwerewaga yeah. Okay, hena rwimbo nyonete rugi trend uinite ndiramenya no ujije rwa mundu gwitwo Magishi ndera thayo na mundu taiguite rwimbo ruu ri atanathi kuria tokotoko yaku wi tahutia rwimbo ruu rwa ndehera thayo hanini makeigue thauti yo rakiuga atibyo ninaga nduma yo tuko kare otheri nduma yo no theri ekeitha no wende oka ucenjagiria mundu kia ndehera thayo kamuira nduma no giotume ndikahoteke. Wow. Ena rugi very nice ni muraiva thauti yo eroreri haitu no nguri atiriri uragia
Nĩ uri weciria kuingira studio? Ndura ndĩcirĩtie. Ndandĩka rwĩmbo ngona rwĩna wana ngarute. Ona mũndũ arutĩte rwĩmbo akarĩkia mũhũrĩre tharutia. Takataka ona wandĩka kona nĩ ũrimũ. Ũgeka atĩa? No ko harĩ andũ nĩ rwega. No nĩ o mũndũ etuaga matua na ngoma ciake. Ngoma ciake ikanja nina ibuku yakwa rĩbĩire nyĩmbo. No ni mwenyewe ndihota gucina tondu cia noginyo na atadirandika uru gakwiye appreciate oko niguo muga na githungu ukaga kwe appreciate ogwa iga appreciate ucio weta aya ukina nyimbo ici kana entertainment iyo yaku haria barabara ukendia indo ciaku ri ni hakoragwo na difference na mundu utainaga ta riu ndokoragwo wi wiki barabara-ini niguo do you make the same sales kana we ni undu wa entertainment ni wona ni ndo nitake ndoria mundu kiria arendia ni ngoragwo that's me anyway ndikoragwo ate ya mundu ungi go expectate okore nyumba ucio we wira no uri korwo nyumba na no uri korwo kioro no uri korwo that's me ni ndithia wate ndina entertainment different no ria gukorwo gwakwa ona gwakwa ndwaga ndarikia kurwa ngwa nitutheke iho haro thirire une toyo TV yana ni umwe njikira giracio na gatuni tutheke ondiendete ni maisa serious ndire wamu aya ndokio ucio ngi nuri wathie ugikora mundu tabangite nginya kugura ukimuinira akigwa we umwe wake riu nange mabindo waige gicicio to no ngwariraria kugura na kugura akahea kuria maundu ni maigana ukora mundu aruta kigana agakunigia na riu nugo mugubanganite ni akuruta riu no bindo okondo ni wiga gicicio ni makora ni ahinge nginga angino magwa ni thekaga tonda myakira gatuma hingi ni aya we haria we hau urutaga kuma wambiririe kuruta wira hau farari ni hinda rigana atia nginya thaa I think 2 years 2 years I think ndina uira oga niguo ni uri weciria gucenjia wira ucio urutaga for that maybe 2 years gucenjia ri no wandandukiirwo tondu Ngai ndagikukurathimo ti ndong'ang'anĩire ha tona ho hari andu marenda guka ho kwa ndandukiro no ni handu no ngithio kamisi to ni nyendete handu ndirako ndini ndiathi gwetherera ni handu ni no ani understand okay ungigithio hingukiro ni mirango ni ugutura hau ungitura uginyite hau no ni atirira ona hau ngathie ri ni gako ndini abana hena mundu wi hau angenda tuge ni arona ni uraina wega wagwa wina nyimbo nyingi maybe studio namenya kuina ni ka process karenda tufia he mundu ungenda gugu support hau mundu angikuona atia na maitho ona Kenya na matu no na matu no na kanuga mundu angikwariria atia kuhurira thimu kujaria WhatsApp WhatsApp ni WhatsApp yani any kind of platform na TikTok tokori goko tokotoko ndita magire JR official iduka jori JR niki ndizo kinya hau magiri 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 mewe na magiri hizi yaku no operation ne githungu hanini riu thungu waku ni ugutumira kwa ndo oithe tokio ikira twika twicigo igiri yesiana no inde gici gitigana zi aya magiri official magiri JR official na nijikirite namba yakwa hau kiria toka karugano-ini kau haya namba yakwa mundu ngenda ni 0713 225406 nchokera 0713225406 no ena mahitia mamwe mundu wina wendo ndakandehere ndikwenda thitoko ya wendo ndahingire tondu thimu iria nyingi ndiramukira ni cia wendo ndikwenda ndirawenda ikai na mona wendo wake no kunyariraga ikari njikere na wendo wakwa ndunyariraga ndienda wendo maurĩirwo thimu nyingi ni ni kwendete na tiwe okay he wendo natural no wendo wa ndenda ukuhikia wahikia undu areku ona kwa mwake ikiro muhiki nyuothe so utiara inaguo ni ndahikinya kuhika nigetha muthuri ni wakigwa acio mahuraga thimu ni undu wa wendo na ti wendo natural wendo wa brother sister wendo natural akon ni ndete ura ndireka ucio ndigwo ndariri wendo I love you ukuhikia ndikwenda kuhika ti thaici ndiahika ndurahika ona mami ti mwacerio ni wahikia undu areku terera mami ambia go
kwenda ukaga tu pressure urahikio ne ngoma ego gakwenda ukuraziria nginya ni kwati mugura mukaji kwe family ngima pressure andu mategera tu kuna muthenya ndirenda na bambe mahinda bambe ika hinda nyambe njake ngioro kitegeria inja kithie karere keru ndikwenda bambe meterere babi wanyu arasiria ati agurwo na ari tugo at least mundu ngwani akurasiria ari ko wina ni undu mwega ore ai ni wakiigwa mweroreri witũ tuma na magirire macio okay magire ritwa riu urahuthira ri ni ritwa riaku well ti riakwa no ni riakwa ugithi kuria njiaritwo ri andu ari othe metagwo ritwa wa ithirari metagwo Margaret no my mom I don't know why ajitire Lucy no igwa othe tugithi gwitu andu othe metagwo ritwa riakwa metagwo na ndikwe kuri onani ria nyumire mutu ri giko nirio ria kimamu nirio ri mutu tondu Lucy ri ho na no huthi no nyenda magiri in short of Margaret wow that is very nice ni twakemenya na twakena muno kuonana nawe muthenya wa umuthi na no nyende riu tukwenda wike uria wikaga nona uria wikaga okuria riu ndirenda wike uguo tukuone icio kiria wendagia ndunera andu nginya kiria wendagia nduta wira wa gwetha wira ndire ndona wira ona ri baba uri thimu anja ndimutumire pesa ndamuhura mbica gwakwa hi nyumba ina kufuricio ndamwona nyumba ni hijo aje tia mbia ndio nyumba aje ani atathima na ngetikira irathimo ndamamba unjikirie ngiri nyumba hingo thengero ti irathimo ngwendaga ngiri cia nyumba naturally ni njikaga undu ndinyendagia toindo we nduria ndonire no nyendie na ingikiona tungi no nyenderie ho muturire kana social media ni yokire igicenjia andu marutaga mawira mao na social media nuri weciria maybe indo icio wendagia ungika uhoro wa kwendia online ukadeliver andu nuri weciria undu ta ucio njukira meciria metoro sawa mwiroreri witu reke tuone magiri tumutige na Lucy ni Lucy one nyina wa mundu one sister wa mundu one mwari wa mundu one gacucu ka mundu one tata wa mundu uyu ruo ni akwa horeje kiasi ni athima ngoma tondu ni no ya ndona baba ngi ukanu ti haha muthe ni uguitara yoita no ri icio nangi ngora haria ni nguhorera ni mwari no ya ndaikia kwa tari mwari akoro magiri riu tondu ntwarikania na Lucy ri reke tuone magiri ndoreri ni turacokereria 22 minus 4 plus 8 kama mathabu njuke no magiri inda dehera deto no magiri yes vibrant yes wiguo ate riu ugithi uguo tiguo uri andu marauga ungikigwa ati ungi ena andu marauga ati riri ati uhukaga nginya condom riu ngororaga haha nyone kana hena condom ni ukumera kani urona by the way amo inyo irire mundu angikumena ndakwagira maetia riu ucio ni umwe wacio kana ta ringi marakenda ukimendagirie condom ni menderie ni menderie ndungiendia no nyendia na ndinauga ni njuru ni indo njega muno no ni menderie matia kunjikira ngitarendia mundu urendia ni biashara yake mundu athukie ni kidabuta yake ihore intro yo riu ya magiri riu wetagwo magiri I'm the king of nonsense la say wagwan bo na ndemwira ndemuhunjia muitiririe maguta no ni matawa kanitha yakwa tia sirika nyendete ne bia cia wahotho koima na hare mbeca ngihotho cokerio kana guthwo nacio haleluya haleluya tari kuito kanitha-ini ndemwira moko ni no kwa kunywa ni kunana tokire bagitihagwo kanua kana mumero kihagwo mutwe mwathani agocwo kanitha-ini gwitu ngoka kiendagia ndu mundu urakuria ona muhunjia ni mundu no kweyendia ni mithemba mingi tau ni ndirathire kanitha ingi ndathie kanitha ingi ndirerwo ndute uiro ndathie kuruta uiro ndiramera mwathani agocwo ringi ndiramera ni ndutaira kweyendia ni akwe muhunjia hure but that's the truth ndutaira marketing tazaura marketing na gikuyu kweyendia I market myself neguo riu enda kuhu andu ni ma understand kiria kiorio mwiroreri ni urakiona na ndutaira MC wotho ni wohiki na nithia nginya mathiko-ini maitonga kurira ndirega tondu wi mukuo
ndirana ithandũkũ rĩrĩa wathi kuona rĩo na mbeca iria wandiha ndathimithia ndingona no ndĩrire rĩũrĩraga we MC atĩ ndũ ndakwarĩte ama professional muna nĩ thiaga kũrĩra ũngĩigua tona wĩna nĩ itonga ciendirĩ ya kũrĩra gĩtonga kĩrĩra gĩkĩhura maitho harĩ tũrana makeup rĩu niĩ ndĩrarĩra ũkaigua kwĩna mũndũ ũrarĩra koguo mũndũ ũngĩbatara mũndũ wa kũrĩra mathiko-inĩ no kũrĩra ndakwa ruta wĩra MC ngathiĩ ũthoni-inĩ ngathiĩ ũhiki-inĩ handũ o hothe I can do birthday nĩ ruta entertainment yes wow na nikio ndaigua na mathiko maitũ ngari nĩ thiaga no nĩ kũrĩra tarĩ kĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũkenio ũthiĩte mathiko gakakora nĩ ngũkũ nduge ũkorire ũkena marakena kana nĩ kũrĩra mwĩroreri witũ rĩu haha twĩna Magere rĩu the official rĩu haha we nĩwe ũkoragwo kũrĩa tokotoko rĩu nĩ niĩ wa tokotoko ũcio ũngĩ nĩoima wa tokotoko ũyũ nĩwe wa tokotoko I'm the talk of the talk yes now you are the talk of the town I am the talk of talk and the talk of the town nĩ rĩkũ rĩu nĩona nĩ ũra trend very good it's God doing thengio mũno niĩ ndirĩ na kaũndũ kangĩ ngwendaga gũkuona wĩ Magere rĩu nĩkĩo ũkũmicaga okay nĩ wakĩiganĩra haha hangĩ nĩ ũkũhoreire hanini it's not my problem no nginya ũgeka kĩndũ gĩtagwo minimize ũka minimize the strength ũngĩaga make sure nĩ ũrahota kũ minimize wĩ mũtheratheru na wakĩra maũndũ-inĩ mayo nĩ ũrĩkora ũhĩngĩcĩte andũ ũhota gũthiĩ handũ ũhurũkĩte ũkaigua nĩ wapararia ugo mũndũ nda gwĩka kĩndũ tũgo minimize ũkamenya hano nĩguo ũbatiĩ gwĩka ũũ na hano ũbatiĩ gwĩka atĩa wow that is very nice nĩ thengio mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ ndiũĩ kana wĩna kiugo kĩmwe kũrĩ mafans aku mafani makwa ndĩrenda mafani tima mahurutagĩra rũhuho ũkaigua rugarĩ ũkaigua rugarĩ ũkaigua mafani mahana ũguo mafans ma mũndũ okorwo mũndũ ũyũ mahana atĩa tondũ fani rĩ kwĩna rugarĩ kũhurutagĩra ũkaigua ka cool blaze nĩ heho ĩrĩa ũiguaga ũtaima expected nĩ tũratwarana heho ĩyo ndiuma expected no nĩ eka atĩa rĩu mafani makwa rĩ mafani makwa niĩ ngũmwĩra Jesũ aromwambarari aromũrathima na mũtigatige kũnyenda ora inyuĩ mũthũire Ngai ũromũrathima na mũthũre biũ tondũ ũtarĩ na thũra hata ndũngĩgĩa so you can have one ndũngĩgĩa kiugo kĩa ng'ombe wage ng'ombe ona Ngai nĩekũigua tha kũgũthe kĩ tarĩu kwĩra ũngĩenda kũgũra ngari ambia na side mirror ĩtakĩhĩ gĩaku kĩrĩa gĩethe kũgũrũ Ngai one kĩo akũhe ngari koguo mafani ma ndathimaga igana kwa igana thũ ndathimaga kwanza 200 kwa igana matũma amenye nĩ ndĩreka ũndũ ngĩgĩkuhe mũini oigire mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga-inĩ barabara-inĩ yes true yeah thengio mũno Magere Mansolo papa ũyũ mũndũ ũtarĩ andũ na ndarenda mũndũ ũtarĩ andũ na ndarenda andũ ndikwenda nĩ sawa tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa mũthenya twakena mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra twagwĩta ũgoka na nĩ njũĩ nĩ tũgũgwetha o rĩngĩ na rĩngĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia nawe na inyuĩ mũkiria kũrĩkia naniĩ Jehova ndakarĩkia nani who are you who does that atĩ nginya rĩrĩa tũkarĩkira tũtikahota wathi kũrĩkira Jehova akarega Jehova akarehe tũgathiĩ na mbere kĩũndũ ũgakorwo no niĩ weta so ndũkĩrĩkia nani nĩ tũrĩ gwĩtaga kaingĩ na kaingĩ that's good you are a good vibe as you say sawa nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ tũkũrekereria hau mũthenya wa mũthenya twacokia ngatho o wewe werorera video citũ nginya hau mũico na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya o rĩngĩ subscribe ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera nginya ihinda rĩu rĩngĩ niĩ njĩtagwo Timo Castro tunawapenda sana na njĩtagwo Magere maya manyina ũrĩa na nĩ tũmendete ũguo werwo nĩ ũyũ